Kũringana na riboti ya ceceni ya borithi ya Elwak kaunti-inĩ ya Mandera thaa 7:30 cia ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ, itoi irerĩkana nĩ cia Al-Shabab iratharĩkĩire mũringoti wa mĩnyugĩ ya kambuni ya Safaricom itũũra-inĩ rĩa Iresuki na kũũthũkangia kũrĩa maratoririe thigari cia mũhohio iria iraũrangagĩra. Ũmwe wa thigari cia mũhohio ũretwo Abdurrahman Bashir nĩwe ũrahũrire thimũ agĩtia ũteithio na thutha ũcio ndarĩ aranyitĩka kũhetũkĩra thimũ yake na thigari cia mũhohio iria mararĩ nacio itirĩ ironeka. Gĩkundi kĩngĩ kĩa itoi kĩratharĩkĩra ceceni ya borithi ya Wagadud o kũu Mandera. Maabithaa a mbirarũ arĩa marĩ Elwak magĩetha riboti nĩguo mathiĩ magateithũre arunao a ũgitĩri, nao kambĩ yao ĩratharĩkĩrwo o ithaa-inĩ rĩu nĩ itoi icio. Matharĩkĩra maya matatũ maracũngĩrĩirie ikuũ cia thigari 2 na mũrutani ũmwe, na rĩu kũrĩ na thigari cia mũhohio itarĩ ironeka. Maya magĩthiĩ na mbere Mandera, nake minista wa ũgitĩri Profesa Kithure Kindiki athiĩte kũhoria ngũĩ cia mbarĩ 2 cia rũrĩrĩ rwa Ukabi mwena wa Nkararo kaunti-inĩ ya Narok, akiuga arĩ na riboti kũrĩ ateti maracogera ngũĩ icio. Wale ambao wanachochea wananchi kuumizana, kwa sababu wakati wanaumizana wewe hauko pale, mke wako hayuko pale, mtoto wako hayuko pale, unaacha maskini kuuana peke yao, wao kwa wenyewe. Wale wote ambao wanachochea uhalifu nitawakamata. Ngũĩ icio icũngagĩrĩrio mahinda kwa mahinda nĩ ngucanio ya mĩgũnda na mũhaka gatagatĩ-inĩ ka mbarĩ icio igĩrĩ, na rĩu thirikari nĩ ĩhingũrĩte kambĩ ya maabithaa a GSU nĩguo gũteithũrana ngucanio icio. Kuna maofisa wa mashamba, maofisa wa survey, maofisa wa utawala, maofisa wa usalama, maofisa wote wa serikali, mtoke kwa siasa na muwache mapendeleo, na wale wote ambao tumepata habari ya kwamba wanaegemea pande moja kuumiza pande nyingine watakula kalamu. Kindiki augite gutire abithaa wa thirikari ũgũthamio Narok amenyeka nĩ aracogera ngũĩ. Kũbuta wĩra noyo njĩra ya kũhe abithaa ũcio hadabu. Transferring an officer who have messed their work is transferring a problem. Ukitoa officer hapa umpeleke Wajir ama umpeleke Kakamega ama umpeleke Kitale, kwani huko si Kenya? Kwa hivyo ukiharibu kazi unaenda ukiendanga, unaenda one way. Kuna vijana wengi wanatafuta kazi, wewe uko na bahati uliandikwa. Kuna hao watu, unaona hao watu wako na madegree na madiploma na ma certificates, wananchi wamesoma. Tutakufuta na tutaandika mtu ambaye ako hapo kwako tu hapo kwenu.